Nirakwire murata na muthikiriria rwega rwa mana mwathani agocwo kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe nigetha twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira tabarĩra ĩno ya rwega rwa mana tugithie na mbere na urutani witu wa gucokereria path to recovery. Ngai acokagĩrĩria ciana ciake atia? Turendia topic ĩno twarahĩtũkĩire kahinda hikararĩ na moritũ mako, kahinda andũ aingĩ maraiguire matihio ngoro, nĩ maraigua nĩ mara bleed from within, na maundu hihi maria tungikorwo turahĩtũkĩire mena moritũ. Nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, tuhana ta ciana cia Ngai, Ngai angĩtũcokereria atĩa? Tondũ Ngai arĩ o thĩinĩ wa wĩra wa gũcokereria ciana ciake. Tũtungatagĩra Ngai mũcokereria, nĩ acokagĩrĩria. Ngai nĩ atũmaga ciana ciake ituĩke cia kũrikava. Na nĩ tũrorete maũndũ ngũrani kuma atĩ no ũrwo nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũngĩũrwo nĩkĩo no ndũngĩũrwo nĩ Ngai. Tukona bata wa kwĩkĩra hinya thĩinĩ wa Jehova Ngai witũ, tukona bata wa gũkena nĩ ũndũ wa kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩ nakĩo. Macio mothe nĩ maũndũ marĩa tũrorete. Ira nĩ turonire atĩ maita maingĩ Ngai no akwĩre nĩ egũgũtua mũthamaki na gũitĩrĩria maguta, no ũhana ta mũthamaki wetagwo Daudi. Handũ ha kwĩrwo thiĩ kũrĩa Saũlũ arathanagĩra, rĩrĩa Saũlũ akua we ũkerwo thiĩ Hebroni, ũkaheo kaũndũ kanini, mahoya maku matinacokio ũrĩa ũreciragia. Handũ ha kuona kĩũndũ kĩnene kĩrĩa ũreciragia kuona, ũkaheo kaũndũ ũrarigwo Mwathani, ũũ nĩguo wacokia mahoya makwa. Macio mothe nĩ maũndũ marĩa Ngai witũ ekaga. Ngai angĩrotũteithia ũmũthĩ ndĩrenda twĩririkanie atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtũmagĩrĩria rĩrĩa tũrahĩtũkĩra maũndũ-inĩ maritũ. Ngai ndarũgamaga handũ agatũcũthĩrĩria rĩrĩa tũragiana na mathĩna, rĩrĩa tũragiana na maũndũ ma gũtũtihia, ina maũndũ ma gũtũiguithia ũru, agatũcũthagĩrĩria akauga ta reke nyone kana nĩ gũsurvive. Aca, Ngai atwaranaga hamwe na ithuĩ. Rĩrĩa twakinya maĩ-inĩ nĩ handũ tũrahĩtũkĩra, Ngai ndarũgamaga rũtere-inĩ agagweterera ũkĩre, atwaranaga hamwe nawe. Wĩ mwaki-inĩ atwaranaga hamwe nawe. Nĩ wega ũririkanage atĩ rĩrĩa ũrahĩtũkĩra maũndũ maritũ, onokorwo maita maingĩ ndonaga Ngai tarĩ hamwe nawe, gũtirĩ kahinda Ngai akoragwo hakuhĩ nawe ta rĩrĩa ũrahĩtũkĩra moritũ-inĩ macio, rĩrĩa ũrahĩtũkĩra disappointment ĩyo. Na nĩgetha ũtuĩke wa kũrikava, kana nĩgetha Ngai agũcokererie, no nginya ũkorwo na this deep assurance atĩ ndirĩ wika thĩinĩ wa ũndũ ũyũ ndĩrahĩtũkĩra, Ngai arĩ hamwe naniĩ. Maandĩko matũrathĩrwo ibuku rĩa Psalms kana Thaburi 46 atĩ Ngai nĩ mũteithia witũ wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro. No wage kuona Ngai rĩrĩa maũndũ meoki, no maita maingĩ rĩrĩa ũrona Ngai tatarĩ hamwe nawe, nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ maritũhĩte, nĩ ũndũ ũrĩa ũraigua frustrated, maũndũ ũrĩa tena matinahanĩka, reke ngwĩre akoragwo arĩ hamwe nawe, nĩ agũkuaga na nĩ egũgũteithia. Ngũririkanaga ciugo cia Paulo akĩandĩkĩra andũ a Korintho, gĩthoma ibuku rĩa Korintho wa kerĩ mũrango wa 7, 2 Corinthians chapter 7 mũraini wa 5, maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo rĩrĩa twakinyire Makedonia, mwĩrĩ ũyũ witũ ndwagĩire na kĩhurũko, no gũthĩnio twathĩnagio o harĩa hothe twathiaga. Kũu nja kwarĩ na ngũĩ, na ngoro-inĩ citũ twarĩ na guoya. Ũcio nĩguo mũtũrĩre wa mũkristiano. Kũu nja kwĩna ngũĩ, wathiĩ kũrora social media, warora kũu ũkaga ũndũ ũngĩkũ-encourage, nĩ ũndũ ũndũ ũrĩa mahana maũndũ nĩ maritũ, ũkaga ũndũ ũngĩkũ-encourage, ũkaga kĩrĩgĩrĩro. Kũu nja kwarĩ na ngũĩ, na thĩinĩ wa ngoro citũ twarĩ na guoya. Ndĩramenya rĩmwe nĩ ũkinyaga handũ ũkagĩa na guoya, ũgakinya handũ ũkaigua ndũrĩ na thayũ, no maandĩko magatwĩra thĩinĩ wa mũraini wa 6, 2 Corinthians 7 mũraini wa 6, no Ngai ũrĩa ũhoragĩria arĩa makuĩte ngoro nĩ atũhoreririe nĩ ũndũ wa gũka gwa Tito. Nĩ Paulo ũraria atĩ thĩinĩ wa kĩũndũ kĩritũ kĩrĩa ũrahĩtũkĩra, korwo maitho maku ma kĩroho mahingũka, no wone Ngai agĩkũhoreria. Okorwo nĩ Paulo kũrĩa kwarĩ na guoya na kũrĩa maiguaga nĩ maranyamario na maũndũ matiarĩ mahũthũ, Ngai akĩmahoreria, akĩmatũmĩra mũndũ wetagwo Titus, na Titus athire kũmera ũrĩa maũndũ mahanaga kũrĩa maiguaga guoya nĩ ũndũ wamo. Reke ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai ũtũhoreragia thĩinĩ wa moritũ marĩa tũhĩtũkagĩra, nĩgetha tũrikave. No nginya tũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, nĩ encouragement ĩrĩkũ Ngai aratũhe thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ kĩritũ tũrahĩtũkĩra, thĩinĩ wa maithori maya tũrarĩra rĩ, nĩ atĩa Ngai aratwĩra? Tondũ reke ngwĩre Ngai akoragwo arĩ mũteithia witũ wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro, na no nginya ũrore na ũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai arakwĩra thĩinĩ wa ũritũ ũrĩa ũrahĩtũkĩra. My brother, my sister,
ni undu uri kuraigua to kugiteire hinya niho kinyete mwisho waku niho uraigua ngoro yaku ni crushed ito Paulo araiga ati thiini witu tutiari na kuhorera niguo araiga ati kuja kwari ngui na ngoro-ini citu twari na guoya niho uraigua wina guoya niho urarigwo mwathani nguthii na mbere atia niho uraigua twakinyete mwisho waku ni kuri Ngai utuhoreragia riria twi mathina-ini uguo niguo Paulo araturirikania na reke ngwire nigetha urikave no nginya umenye ati recovery yaku ndigukorwo wi wika ndungirikava wi wika nduri wika ndurarwa mbare no wi wika ni uri na muteithia Jesu agithioigire ati ndikumutiga ta ciana cia nguriai ni ndiriukaga kumurora na rikorwo wamenya ati ndurahitukira moritu macio wi wika ndurarwa wi wika ndutiganeirio ni uri na muteithia Ngai ari hamwe nawe Ngai uyu womiriirie Paulo na undu wa gutuma Titus riria mari mathina-ini reke ngwire muthenya wa umuthi ni hari uri arakumiriria korwo tu wahingura maitho maku kana mato maku uigure Ngai arakwira kana wone uria Ngai areka reke ngwire hari uri na moritu maria urahitukira tigo mwisho waku hena undu Ngai areka disappointment uraigua hihi tondu ni urarucire githurano kana kandidate waku ni ararucire undu ucio uraigua kaguo ucio uraigua wina guo reke ngwire nduri wika God has already attended to it maundu macio mothe Ngai ni amarorete Ngai arakwira ni ndiha nigetha gu comfort na nigetha utuike wa kurikava Ngai ni harire gutucokereria tungithikiria uria uratwira na tungituika akumucucuthiria riria turahitukira minyamaro-ini reke tuhoe ni twagucokeria ngatho indo wa mwathani witũ Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiria kiugo giaku muthenya wa umuthi guturirikania ati riria turahitukira maundu maritu tutikoragwo turi aika ukoragwo uri hamwe na ithuĩ we wi muteithia witu wa hakuhi hindi ya minyamaro ni ututeithagia riria twakinya mwisho witu riria turaigua twi discouraged tukaigua twi frustrated tukarigwo tugwika atia waturirikania ati ni watumire Titus nigetha thie ka encourage Paul riria mahitukika maundu maritu na nikio ndirahoera my brother na my sister ati muthenya wa umuthi ungihingura maitho mao ungihingura matu mao na nigetha mone encouragement iria uramatumira thiini wa undu uria marahitukira thiini wa undu uria mararua naguo thiini wa undu uria uramekira guoya thiini wa moritu maria mararua namo mwathani mangiroigua mugambo waku ukima encourage na mone guoko gwaku gukimatongoria ni turagutia tondu ni uratucokereria ni turarikava na ni turona wega waku no tugi waku githii na mbere kuhunja thiini wa miturire itu tondu tigite mwihoko witu kuri we twagutia na twagucokeria ngatho giturathime no twike wega rathima mawira maitu rathima biashara citu maundu maria mothe tungika mathereme tondu tutanite na ritwa riaku twagutia na twagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen amen Ngai amurathime na mwike wega ndacokia ngatho oro ringi ni ndwanyu kunyitanira hamwe nani na ni undu wa message cianyu Gladys ni kuri Ngai utu encouragega na koragwo ri hamwe na ithuĩ ndakena ni gukuona my sister Karathi Halo ni thengiũ muno nawe ni undu wa message yaku Ngai akurathime na mwike wega mutindie thayo na muririkane gutiri handu mukahitukira thina-ini muri aika Ngai akoragwo hamwe na inyuĩ ndimwendete na mwikirathimo asanteni sana rathimo ni Ngai amwike wega.